Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũretwo Mwangi Maina, ũkauga, "Thank you very much for those two great gentlemen. They are really educating us this morning." Acio nĩo athuri tũkwenda nginya thirikari-inĩ itũ, na ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwetwo mũkerwo ũkai tunanĩre njũng'wa, tũmenye ũrĩa bũrũri ũgũikara. Ũngĩ nake aretwo Waithĩra, aratwĩrora kuma Mwĩki, akauga, "How I wish we have such kind of minds working in our government. Thank you very much, Njenga, nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩra athuri acio rũcinĩ rũrũ." Akauga, "Ũteti na ũtongoria, we are tuned. Asante sana." Na nĩ nyingĩ mũno SMS andũ makĩcokia ngatho. Ũngĩ nake aretwo Mwai Mwai, akauga, "Good morning. We spent the better part of yesterday kuandamana in Nanyuki. We were the force that we were met with. We are sad to say the progress is going on, and soon and very soon we might even see some of the atĩ arĩa arwaru makĩrehwo." Na nĩ njũĩ ũhoro ũyũ nĩ ũthiĩte igoti-inĩ, na ndiũĩ ũkinyĩte ha thĩinĩ wa igoti, ũhoro wa quarantine ĩno gũkorwo ĩkĩrehwo thĩinĩ wa bũrũri. Ĩĩ. Rĩu nĩgetha njũke hau rĩ, harĩ kaũndũ professor kũgwetera nĩ kwendaga kuongerera hanini tũrĩkĩrie ũhoro wa gĩthomo, tondũ ũhoro wa gũthomo no twarie nginya mwaka ũgoka. Nĩ ũhoro Show ta mũraihu. 3 ũguo. Si ripoti andũ metagwo Usawa rĩ, Usawa Agenda, merĩga kũ release report yonanagia atĩ ona nginya quality, o nginya ciana iria irathoma rĩu rĩ, system ĩno Ruto araugaga ũhoro wayo ya CB, CBC na CBE rĩ, rĩmwe ona ndimenya kana nĩ CBC rĩu kana nĩ CBE, ĩronania atĩ mwana wa wĩ wa grade 10 arorwo quality yake, I mean gĩthomo gĩake rĩ, nĩ araremwo nginya nĩ gũthoma Gĩthũngũ na mathabu ma mwana wa grade 3. Na no ũcio nĩ mũtino mũnene, tondũ nĩ kuonania atĩ rĩu ona nginya arĩa marĩ, nginya arĩa matarĩ nja ya cukuru rĩ, quality ĩrĩa maraheo nĩ quality ya kĩ ya thĩ mũno, atĩ mwana ũcio rĩrĩa akarĩkia cukuru agakorwo arĩ semi literate. Koguo we wĩ nja ya thukuru na we wĩ thukuru, Na we wĩ inyuothe cukuru rĩ, mũkahanana. Mũkahana ta mweka atĩa? Ĩĩ. Ta mwahanana. mm. Koguo na quality nayo nĩ kĩ nĩ njuru, ti njega. Aya, tũke rĩu mwena-inĩ ũyũ wa Ebola. Nĩ kwanja ũndũ ũrĩa niĩ ũramakire mũno nĩ kuona atĩ thirikari itũ ya Kenya atĩ no ikare thĩ, president na nĩ aragĩ confirm ira atĩ marire na Trump na mũndũ ũgwĩtwo Mark Rubio, agetĩkĩra atĩ andũ a Amerika no matuĩke atĩ arĩa marwara mũrimũ wa Ebola atĩ no moke meke atĩ no moke atĩ matuĩke quarantine yao maroka gwĩkĩrwo gũkũ Kenya. O rĩrĩa tũraiguire mũndũ ũgwĩtwo Rubio, thirikari ĩyo mena Trump makiuga atĩ thirikari yao ya Amerika matigwĩtĩkĩria ona Mũamerika, tiga rĩu ona mũndũ wa nja, Mũamerika, American citizen, aingĩre kũu atĩ arĩ na kĩ na mũrimũ wa Ebola. No igua ũrĩa magweta TV-inĩ, tũkĩiguaga na matũ maitũ. Nake president witũ rĩ gũkũ rĩ, nake akoiga atĩ nĩ areka atĩ akorwo tarĩ ũndũ mwega mũno areka. Ũngĩrora history ya Ebola, Ebola rita rĩa mbere rĩrĩa yaumĩrire, mũrimũ ũcio ũkiumĩra rita rĩa mbere nĩ mwaka wa 1976. Kuma hingo ĩyo nĩ ũkoretwo ũgaikara mũrimũ ũcio ũgĩũkaga mahinda maingĩ. Ũgĩcokaga. Ebola wĩtagwo Ebola tondũ harĩa wambĩrĩirie rĩ nĩ rũĩ rwĩtagwo Ebola, nĩ hau nĩkĩo watuĩkire nĩ rwetwo Ebola. Na mũrimũ ũcio ũkoretwo mũno kuma mwena wa West Africa na of course DRC Congo, na ũkĩte mũno nĩ mwena-inĩ wa kĩ wa Uganda. No Kenya gũtirĩ kwagĩa na Ebola. In fact, ona kahinda ka mbere rĩrĩa gwatuĩkire nĩ kwagĩa na ka Ebola hanini na ti kũingĩra atĩ thĩinĩ wa bũrũri rĩ, nĩ 1980. He ndagĩtarĩ wetagwo Dr. Shem Musoke warĩ gũkũ Nairobi Hospital. Shem Musoke rĩ, nĩ ũkũmũririkana, arĩ nĩ ĩrĩa gũkũ arĩ Dr. Shem. Dr. Shem Musoke arĩ twathomaga nake 1980 rĩ, ona tondũ ũhoro ũcio nĩ atũheaga mũno rĩ, he mũndũ akoragwo arĩ ndagĩtarĩ agĩka treatment ya mũndũ oimĩte na nja, akĩtuĩka atĩ rĩu akĩmũtreat tondũ arĩ na mũrimũ na ndwamenyeka nĩ mũrimũ ũrĩkũ, agĩtuĩka atĩ fluid kĩrĩa mũrimũ ũcio nĩ waingĩra maitho-inĩ make na agĩka atĩ akĩrwara, no nĩ akĩhotire gwĩka atĩa, nĩ ahotire kũhona. Kau no ka incident karĩa karĩ kũndũ kũguo nĩ mũndũ oimĩte na nja na gũtiamenyeka nĩ mũrimũ ũrĩkũ, gũgĩtuĩka nĩ anyitwo nĩ kĩ nĩ mũrimũ ũcio, no nĩ akĩhonire. No other thĩinĩ wa Kenya tũtirĩ twagĩa na Ebola, tũtirĩ twagĩa na handũ atĩ mũndũ ũroima na nja gũka atekwo quarantine gũkũ thĩinĩ wa Kenya wĩna mũrimũ ũcio wa kĩ wa Ebola. Koguo nĩ tũkoragwo twĩ lucky. Na no tũcokerie Ngai ngatho gũkorwo atĩ tũtwagĩa na mũrimũ, na nĩ mũrimũ mũru. No rĩu Ruto oka atuĩka atĩ nĩ maiguithania na andũ a Amerika, mũrimũ ũtarĩ waingĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ, oige atĩ nĩ ararehe andũ meke kĩ quarantine. Na tũkageria kũiguithio atĩ megũkorwo marĩ na kũrĩa Laikipia, na ũndũ wa kũmakania atĩ ti ũndũ ũiguithanĩirio, ti ũndũ warĩrĩirio. Nĩwe mwenyewe agathiĩ agatua atĩ tondũ nĩwe president akoiga atĩ nĩegwĩka atĩ nĩegũtua itua rĩake na eke atĩa. Tondũ mũndũ ũyũ abehavaga as if bũrũri ũyũ nĩ mũgũnda wake. Ndũĩ gũtuĩka president, gũtuĩka mũtongoria ti kuga atĩ we nĩwe mwene bũrũri. No makoragwo ũkĩmenya atĩ ũthurĩtwo ũrore maũndũ marĩa megiĩ bũrũri waku, na priority yaku number one nĩ kũrĩ bũrũri waku, ti bũrũri ũngĩ. Na ningĩ tũcoke tũririkane atĩ ona aciari aitũ makĩrũĩra wĩyathi rĩ, ndũĩ nĩ mangĩanyitire na mũthũngũ moige atĩ magĩtuĩke njaguti cia athũngũ, ĩ nĩgetha magĩikare na athũngũ na makorwo marĩ rungu rwao. No nĩ maregire nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa pride ya kuga atĩ ũrarũĩra pride yaku ũrĩ Mũkenya, ũrĩ mũndũ wa bũrũri, ndũkwenda gũtuĩka atĩ wĩ rungu rwa kĩ? Mũndũ ũyũ rĩu ona ndĩraciragia ngarigwo atĩrĩrĩ, korwo nĩwe hingo ĩrĩa wĩyathi warũagĩrĩrwo rĩ, ũyũ ithe ti ũngĩatwendagia kũrĩ athũngũ. Tondũ mũndũ ũyũ nginya pride ndarĩ nayo. Ũngĩtĩkĩra atĩ ũtuĩke atĩ Mũamerika aroiga openly akoiga atĩ ithuĩ bũrũri witũ tigwĩtĩkĩria nginya citizen aingĩre na mũrimũ wa Ebola. Na we nĩ kũmetera mete, nĩ ũrathiĩ wĩtuĩte atĩ ũrenda gwĩtua mũndũ mwega mũno atĩ nĩgetha athũngũ makwende. Nĩ wanyita? Ũke expose bũrũri waku. Na andũ nĩ mararega na ndũrenda kũigua. Ũratua rĩu Kenya nĩ bũrũri kĩ? Nĩ mũgũnda waku. Ũyũ nĩ mũndũ mũtũrĩku mũno. Na nĩ arĩ na wana rĩu nginya rĩu nginya andũ a kũrĩa Nanyuki makĩrũa na nĩguo ũguo kwagĩrĩire. Niĩ ona niĩ korwo ndĩ kũu Nanyuki ona niĩ ngĩkorwo ndĩ raini ya mbere gwĩka demonstration tondũ gũtingĩtuĩka atĩ we nĩ ũrenda kũrehe andũ matũrehere mũrimũ ũkariganĩrwo nĩ bũrũri kĩ waku. Makĩria nĩ wagweta ũhoro wa igoti. Igoti nĩ rĩrutĩte court order. Harĩ andũ metagwo Katiba Institute nĩo mathire magĩtwara cira igoti-inĩ. Ona Law Society nayo nĩ ĩratwarire kĩ cira kũrĩa igoti-inĩ. Na nĩ ũkuona mũndũ ũcio handũ ha acknowledge mũndũ ũgwĩtwo president oige atĩ rĩu rĩ ona gũtuĩka nĩ rĩendaga America ĩkĩrehe andũ aya ao rĩ, no tondũ igoti nĩ rĩarũgamia rĩ, ũhoro ũcio nĩ twamba gwĩka atĩa? Arathiĩ na mbere na kwaria na ũtũrĩku. Ndamũiguire akĩaria arĩ kũrĩa Wajir, no aria na ũtũrĩku. Ĩgũtũrĩka. Nĩ harĩa Bibilia waigua ĩkiuga atĩ he mũndũ, he mũtongoria ũkũrehwo akorwo ena ngoro nditũ, akorwo nĩ mũndũ wĩna, nĩ ta mũndũ nginya matũ make nĩ mahingĩtwo. Ũyũ nĩguo nĩwe kĩ? Na ndĩronire agĩtua atĩ nĩ ararĩra ũhoro wa Wagala Massacre kũrĩa Wajir. Atĩ ena kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ wa ũhoro wa Wagala Massacre. Akĩrĩra. Nĩ araitire rĩithori. Ndĩraririkana, nĩ maithori marĩa makĩrĩa ma mamba marĩa crocodile. Tondũ ndĩraririkana onake, nĩ ũkũririkana ona atuĩka president ningĩ nĩ ekire atĩa, nĩ arĩrire o rĩngĩ. Ĩkuonania atĩ rĩu nĩ mũndũ, nĩ mũndũ humble, nĩ mũndũ wĩnyihĩtie thĩinĩ wa Ngai, na mũndũ no wakinya wona mĩtugo yake na ũrĩa araria na ũrĩa nĩ tofauti. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta mũndũ atĩ mĩtugo, mĩario yaku na ciĩko ciaku ikorwo nĩ ireka atĩa? Nĩ iratwarana. Nĩ iratwarana. Na mũgambo wa andũ nĩguo mũgambo wa Ngai. Angĩkorwo andũ matirenda ũndũ rĩ, nĩkĩ ũratuĩka atĩ nĩũrenda kũhũthĩra hinya atĩ nĩ ũndũ wa tũbeca tũrĩa tũraheanwo gũkũ nĩ Amerika? Na kwanja ũcoke ũririkane my brother atĩ healthcare system itũ kwanja rĩu ĩ thĩ biũ. Atĩ mũrimũ ũcio ũngĩtũrĩka gũkũ ũmũthĩ ũyũ, thĩna ũrĩa tũngĩkorwo twĩ naguo nĩ thĩna mũnene tondũ healthcare itũ nĩ ĩthũkĩte. Na thiaga na mbere na kuga atĩ healthcare nĩ njega na nĩ ĩthũkĩte. Kahinda ũngĩthikĩria thigari iria ciakoragwo cina makorwo mena insurance mahetwo ĩkĩrutwo makĩreherwo SHA, maranegena mũno makanegena. Arutani nĩ ũrona we nĩ maranegena. Mũndũ wa kawaida nĩ aranegena ũhoro wa healthcare system. Ũcoke ũke ũtũ expose ũhoro wa mũrimũ. Ũyũ mũndũ ũkamũrora ti mũndũ twendete. Ti mũndũ, ti mũndũ ũratwendera wega. Na nĩ kĩeha kĩnene mũno. Prof, amwe magĩtetera ũhoro wa kũrehe quarantine gũkũ rĩ, marauga atĩ ũhoro ũyũ nĩ wacainĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta 2015 na magĩtĩkĩra atĩ Kenya no gũtuĩke quarantine. Ndiũĩ that diplomacy yahanaga atĩa hihi? Icio ciĩtagwo propaganda. Tondũ niĩ ngoretwo thirikari ya Uhuru. Na nĩ ngoretwo ndĩ mũndũ mũgĩ na ũraruta wĩra thirikari ya Moi. Tũitĩkanie ũguo. Na thirikari ya Kibaki ngamĩtara inside na policies iria iramĩkwo. Njũĩ he maũndũ merĩ. February 1980 Nĩ twagĩire na defense pact kana pact ya military na America ĩrĩa ĩriniwagwo kĩndũ mĩaka 5, o mĩaka 5 ĩgĩthira. Na nyamũ ĩyo nĩ yatũmire andũ aingĩ mũno makue tondũ nĩ maresistire, they fought. Mwa Kenya, among maũndũ marĩa yareganĩte namo nĩ ũhoro wa gũtua bũrũri witũ a military base ya America, tondũ nĩguo twathire tũkĩhe America ramu harĩa mangĩiga thigari ciao in the meantime. No tũkĩmetĩkĩria facilities citũ ciothe gũkũ rĩ, no mahũthĩre for military purposes. Tũgĩcoka tũkĩagree na Ngeretha for a long time atĩ nĩ marĩkoragwo na Batuk, British Army, igatũrinagĩra mwena ũcio wa Laikipia na Samburu. Rĩu rĩ, icio nĩ pact tũramenya na kana nĩ hĩndĩ ya Kibaki, kana nĩ hĩndĩ ya Uhuru, kana nĩ hĩndĩ ya Moi, they were renewed. Rĩu the Ouko agĩthiĩ gũkua, mathiĩte kũrĩa kũ renew nyamũ ĩrĩkũ? 1990. Githĩ ndiakwĩra ũhoro wa February? Eh? 1991, tondũ nĩguo akĩhurũkire, moimĩte America kũ renew nyamũ ĩrĩkũ ĩyo. Hĩndĩ ya Moi nĩ ya renew, hĩndĩ ya Kibaki nĩ ya renew, tondũ nĩ agreement tũkũrĩkoretwo nayo. Na ti ũrimũ witũ, tondũ twaciarirwo mbara-inĩ ithuĩ, tondũ 1962 tũkiumĩra ũguo cumarĩ nĩ matwerekeire matũnine na moyaga thandi ya bũrũri, na no nginya andũ mangĩohĩgire a Njoroge wa Mũngai na arĩa makĩrwo kahinda kau makĩona no tũhote kũrũa mbara ĩrĩ na cumarĩ na ithuĩ tũte mbara ĩno na indo icio ithatũ twagweta: ũkĩa, ũrimũ na maũndũ macio Na mangĩ. Ndwari. Na ndwari. Tũremwo nĩ kũrũa, nĩkĩo twaingĩranie na thirikari iria ciĩna hinya. Ethiopia tũgĩcaina military pact December 1964 atĩ tũngĩgatakwo nĩ magoka gũtũteithũra. Tũkĩgĩa na British, nĩkĩo twametĩkĩria Batuku. Nĩũkuona harĩa marĩ, tondũ rĩu mbara itũ ĩrauma mwena ũrĩkũ ũcio. Tũgĩcoka tũkĩgĩa na pact ĩyo twaria ũhoro wa America, nĩgetha moke Ramu nao mahatĩrĩrie handũ harĩkũ, tondũ mathĩna maitũ mothe marauma na kũu rũgongo, matirauma na gũkũ kĩanda. Ũguo ndũgĩkora military base ĩ gũkũ mũhaka wa Tanzania, acha, ciothe cirorete na kũ nginya Air Force Nĩ rũgongo itũ rwa bũrũri. Nginya Air Force itũ, nĩgetha ĩkahota kũmbũka nginya kũrĩa ĩkarũa ĩgatũgitĩra, tondũ kũu nĩkuo thũ citũ ireka atĩa, iroima. Rĩu ndikuona handũ any place tiga kũ renew agreement ĩyo ya 1980 na America, na nĩ ũndũ wa twĩ protect, tũtikahũthĩre mbeca citũ na security, tũhũthĩre mbeca citũ na development. Na nĩkĩo tũhotete gũkorwo tũrĩ hau tũrĩ, atĩ only 18%, gacunjĩ 18% ka mĩgũnda itũ ĩrĩa ĩtagwo Kenya, the 540 square kilometers of our land, noyo yuraga mbura ĩngĩhandwo na mũndũ agethe, rain fed 18%. Nĩkĩ gĩgũcoka gũtũme tuĩke atĩ economy itũ nĩyo nene gũkĩra marĩa mangĩ? Ĩno nĩ economy ya meciria. Andũ meciririe makenda bũrũri wao na magatungatĩra bũrũri wao, nĩkĩo tũkinyĩte handũ harĩkũ. Ndacoka na hau nĩgetha ngwĩre ũhoro wa rĩu propaganda ĩyo atĩ Uhuru, tondũ rĩu kĩndũ kĩrĩa marenda gwĩka nĩ kũrehe ũhoro wa 41 against kĩrĩa, 1 against 41, in other words kũrehe rũmena rwa Mũgĩkũyũ. Na ti rũgeni, twanetiria maingĩ, twĩtirĩtie maingĩ, tondũ Mũngeretha for 10 years, 10 years atũhũra na atũcambia atĩ nginya prison. Tũkiuma independence, mũndũ wothe ũramani prison wĩna wĩra prison wĩna igweta nĩ Mũturũkana kana Mũpokoti, tondũ rũthiomi rwao tũtingĩigua, nĩgetha tũtikanamarĩrie mũthũngũ atakũigua akamenyaga nĩ atĩa kũrario. Ũguo prison citũ igĩtuĩka nĩ Turukana na Pokoti, tribalize completely nĩ ũndũ wa anti Kikuyu sentiment. Tũgĩcoka tũgĩ quarantine haha gatagatĩ, atĩ Central Kenya kana Mount Kenya ũrĩa tũmĩũĩ noyo ĩtarĩ na mũhaka na bũrũri ũngĩ kana na iria. Twĩ gatagatĩ. Twĩ hau gatagatĩ ta prisoners. Gũtirĩ mũndũ wonire agucie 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 nginya tũkinye iria-inĩ handũ tũngĩũrĩra, tondũ tũrenda kũhũrĩrĩrio hau, ithuĩ tũkĩũrĩra kĩrĩma-inĩ na mahoya. Nĩwona rĩu ũhoro wa kũmenereria Mũgĩkũyũ? Oimire na hau na tũracokia hau nĩgetha ũmenye harĩa rĩciria rĩrĩa kuga atĩ nĩ Uhuru wagĩire na agreement na Ngeretha. Nĩ Uhuru ũrahũrire thimũ, nĩ Uhuru ũramũkĩrire thimũ ĩyo ya kuga corona Ebola ĩrehwo gũkũ gwitũ. No, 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 no. So no hau ũhoro wa kũhũrĩrĩria Mũgĩkũyũ, na harĩ handũ ndĩragwetaga wakiri oiga atĩrĩ, ũngĩrora, ũngĩka a very critical analysis ya nyũmba ya Mũgĩkũyũ, generation itũ arĩa tũciarĩtwo baby boomers kana generation X, andũ acio othe nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo Mau Mau gap mĩciĩ. No wambĩrĩrie kũrore kwa Mama Ngina, mũirĩtu wake na Uhuru, distance ĩyo ĩyo nĩ gap. Rĩu gwitũ wathiĩ wakora Jacob, my brother ũrĩa mũkũrũ na niĩ, nĩ mĩaka ĩyo Mau Mau gap over 10, 10 and above years. Tondũ maithe maitũ mothe nĩ mathamirio ũguo, mũthũngũ endaga gũtũnina genetically, tondũ mĩaka 10 ndũraciara, 10 years of non production. Tageria gwĩciria tũngĩigana atĩa tiga nĩ hau twaninirwo. Rũngĩ nĩ rũrĩrĩ Rũngĩ nĩ rũrĩrĩ rũnene. Twĩna tũnene mũno na rĩu ũguo tũratinda tũkĩrwo atĩ ithuĩ tũgũraga atumia ana na inyuĩ anga no kamwe na twana twĩrĩ. Ithuĩ tũngĩciarĩte mũno na tũngĩthiĩte wega mũno tondũ nĩ twebangĩte. No rĩu rĩ, tuge atĩrĩ, tũtũirio nĩ Ngai na nowe tũkwĩhoka. No ũhoro wa kuga Uhuru atĩ no wacainire this and that, ĩyo nĩ propaganda at the highest level, tondũ Uhuru akorwo nĩ acainire kĩndũ, acainire agreement ciacainĩtwo nĩ Moi 1980 February, newe tũire ho ona itũ na Ethiopia ĩrĩ oro ho. No hatirĩ handũ military agreement icio ciugĩte atĩ nĩ ũkoya mũrimũ na kũu nja ũrehe gũkũ mũciĩ. There is, that agreement has not, it's a military agreement, it has no civilian component. Tũraria ũhoro wa civilian citizens a America, civilian citizens nĩo tũrarehe kũndũ kũrĩkũ? Has no military content to it. Atĩ tũtiruga atĩ tũkamũkĩra thigari ciao iria irarũa Congo ciũke gũkũ gwitũ cihonio. That one is, that's fair. Korwo tũraria ũhoro wa mũthigari mu America wĩ Eastern Congo agĩũka gũkũ athondekerwo center nĩgetha ahonio ironda ciake na nguraro ciake, that is within the agreement. No hatirĩ handũ tweranĩte mũrimũ nĩ weka atĩa. Rĩu effect ĩrĩa ĩho njenga rĩ, ithuĩ nĩ twatuĩka Ebola containment colony ya America. Ithuĩ twĩ colony ĩrĩa twaregire ya Ngeretha, nĩyo twacoka o harĩa Ebola containment, tondũ tiga nĩ tũhetwo specific role na purpose ya gũ contain kĩ Serena or, I mean, corona, Ebola on behalf of the Americans. Na nĩ tondũ Trump ũguo wakiri oiga na thirikari yake maroigire gũtirĩ mũndũ wĩna Ebola, American or no, or no American, ũkaingĩra mũhaka wa kĩ kaingĩra mũhaka wao. Tondũ wa kĩ? Ebola is the most dangerous virus ever in human history. It's a fever ũgũita thakame na maniũ na kũrĩa kũngĩ. It is, ona ndũngĩenda kuona ũhoro ũcio wa Ebola, tondũ twathoma magathĩti-inĩ ũiguaga tarĩ o kĩmũrimũ kĩa kawaida. It is not. I would suggest no ndĩcirie nĩ part of the war jam, kĩrĩa jam war diseases, jam war, no ndirĩ na ũira, no jam war. Nĩ tondũ o kũrĩa Ebola yoimire ũndũ tũngĩmenya, no kĩndũ kĩrĩa ũtangĩenda nĩ ĩkorwo ĩ gwaku. Kĩrĩa ona mabũrũri marĩa makoretwo namo nayo no makwĩre angĩkorwo harĩ ũndũ matangĩkenda kũigua nĩ ĩgĩcoka. Rĩu strain ĩrĩa yũkĩte rĩ, tondũ nayo Ebola nĩ ĩroka na strain, it is the most dangerous. Tũrathiĩ ĩkĩivovaga. Rĩu ĩrĩa ĩho, tondũ na kĩrĩa World Health Organization nĩ maramĩgwetire na maradeclare state of emergency globally about Ebola. Rĩu rĩ, kĩndũ kĩrĩa ta thirikari ya Kenya tũkoretwo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka rĩ, mbere mbere nĩ gũteng'era mũhaka wa witũ na Uganda, tondũ twĩna andũ aitũ, the Samia particularly, na makabira marĩa maitũ ma andũ aitũ marĩ mĩhaka-inĩ mathiaga kũrĩa breakfast Uganda, tondũ ĩna raithi gũkĩra gũkũ gwitũ, kũgũra mũgate, kũgũra iria, kũgũra matumbĩ, tondũ mena raithi mwena ũcio. Andũ arĩa nao mokaga gũkũ kũgũra TV na kũgũra indo iria ciĩna raithi gũkũ nĩgetha makahũthĩre kwao. Twambe tũmani mĩhaka itũ nĩgetha tũtikakorwo kwĩ Ebola ĩkaingĩra kũndũ kũrĩkũ, tondũ yaingĩra gũkũ no tũremwo nĩ kũmĩruta. Rĩu hau no twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ kana jeshi itũ yothe, police force itũ yothe Yarĩtwo kũu kuma mũhaka kuma rũgongo nginya kĩanda, tondũ Uganda nĩyo the easiest path. Tũcoke tũcoke Tanzania, mũndũ umĩte Burundi, mũndũ wa Tanzania umĩte mwena ũcio, tondũ rĩu area yothe ĩtagwo Great Lakes region na population nĩ itukanaga. Rwandese marĩ Ituri, Ituri nĩyo province ĩrĩa ĩna COVID, ĩna Ebola. Ituri province kũrĩ na Rwandese, kũrĩ na Ugandans, kũrĩ na Tanzanians na kũrĩ na Burundians. Rĩu andũ acio othe, mũndũ ũroima na kũu nĩ ũkwenda kũmeka atĩa? Na nĩguo gũkũ twandĩkire a Burundi, ona mũndũ nĩ araikara ũkauga ndehera mũ Burundi, makagerera haha Tanzania magoka maingĩrĩte. Twĩnao mekĩte atĩ marĩ kuo, no rĩu nĩ ũkũrora, nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, ithuĩ twambĩrĩrie gũ-check population itũ nginya South Sudan na Central Africa Republic, tondũ marĩ o kũndũ kũrĩkũ gũkũ tũtingĩmena, tondũ ithuĩ tũhana America kana Switzerland, tondũ twĩna thayũ na kwĩna economy, andũ othe nĩ megũka, na tũtikende kũhana South Africa na xenophobia, tondũ tũtingĩenda gũcoka handũ harĩkũ gwĩtaga andũ arĩa angĩ makwerekwere. Ti andũ mũkĩ ũrĩa megwĩka, tondũ wathiĩ Burundi ũmũthĩ, ũthiĩ Lake Tanganyika side, ũgũkora Njũgũna, niĩ ndĩmũkorete akĩhĩhia nyama, nyama ĩrĩa ĩhĩhagio wega mũno Burundi ĩhagio nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩ ũyũ ũguo. Ĩĩ, wathiĩ Rwanda, andũ arĩa marendia kanywaji na tũindo tũu, entertainment industry, gũtirĩ mũndũ ũrutaga wega ta Mũkenya. Nĩ Ona, ona wathiĩ kĩrĩa China, Guangzhou, ũgũthiĩ ũkore Kamau na Njoroge nĩo mareka entertainment nĩ ũndũ wa Africans arĩa angĩ marĩ kũu na Chinese arĩa marenda kũmenya ũhoro wa Africans. So na njĩra nguhĩ tũroiga atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ strengthen policy itũ ya kũ receive our neighbors, tondũ megũtũrehera kĩ Ebola. Handũ ha gũkorwo tũgĩka ũguo rĩ, tũraingĩra nĩ ũndũ wa mirioni 1.7 billion, ũkendia bũrũri waku, ũkaũtua colony rĩngĩ, na mbeca icio tũngĩtio ithuĩ andũ a Kenya, twĩtio mũndũ igana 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 igana, 100 shillings. Ciringi 100 tu. 100 tu. Tondũ twĩ about 57 million ũmũthĩ. Ĩ wathi warora worldometer, tũrorete 58 million people. Nĩ tũkũhota kũruta 5.4 billion in one day, tũhana ta Kenya, nĩgetha tũgũre wĩyathi witũ. Ũguo gĩkorwo Ruto nĩ mbeca arenda, athiĩ na mbere ũguo atũhinyĩrĩrie, tondũ nĩ atũhinyĩrĩrie na magoti, no ndakendie kĩ bũrũri. Bũrũri. Mbeca, tondũ rĩu 1.7 itingĩtũma atĩ nĩ tũkũrehe Americans, tondũ it is very clear Trump aroigire ndekuoya Americans arĩa arwaru, na kũratuĩka megũka gũkũ Kenya ĩretwo nĩ quarantine, no to quarantine nginya healing na andũ ciothe. Gũgacoka akoima hau akoiga atĩ Mũamerika ũrĩa wanyitwo atĩ ena mũrimũ ũcio akaheo emergency treatment gũkũ Kenya, agekĩrwo ndege agatwarwo Europe nigetha aheo higher medication, tondũ mena nyamũ ya military yao, global military station ĩ Njĩrĩmani, na ũngĩthikĩrĩria Njĩrĩmani nao no maranegena. So rĩu nigetha mũndũ akiuma hau rĩ, akorwo acokete mũciĩ arĩ kĩ arĩ mũhenu kana akuĩre o handũ njĩra ĩrĩkũ ĩyo. O hau gĩtagatĩ-inĩ. Rĩu rĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, andũ aya aingĩ ao rĩ, tondũ Ebola nayo ti ya itherũ rĩ, nĩ kũmanina disposal yao rĩ, magaikio kũ, magathikwo kũ? Ĩgũkorwo ĩhana atĩa? Disposal yao two, andũ arĩa marahandũ maũndũ maya rĩ, ũratuĩka nĩ Americans only. Tũramenya atĩa kana o mekũhũthĩka kũ distribute virus ĩyo kũrĩ andũ aitũ a North Eastern na Northern Kenya? Rĩu ũnokĩrĩra maithori harĩa nĩ ũndũ wa massacre rĩ, na ũrarehe Ebola hakuhĩ na andũ rĩ, ũramateithia na njĩra ĩrĩkũ? Maithori ma kĩng'ang'i. He ndagĩka ĩmwe, athuri, tũikĩrie ndeto. Nĩ ritũhire ĩno ndeto, nĩ ritũhire ĩno. Rekei tũikĩrie. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Tũikĩrie, coke kahinda gatarĩ kũnene.